Gĩcokia ngatho oro rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Kameme TV mũthigi wa rũrĩrĩ wĩ bata mũno. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ũrĩa tũthiaga na mbere na kũrora maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ Elijah Njau kuma Prime Care Clinic neha nĩgetha gũkorwo agĩtwĩra maũndũ megiĩ ngoro. Gũkoragwo na heart failure, ũgagĩkora ngoro nĩ yaga kũruta wĩra, ũgagĩkora kwĩna andũ mena mathĩna, kwĩna nginya ciana ciĩna mathĩna ma ngoro, andũ aingĩ mena mathĩna ma ngoro, na hihi nĩ gũtwĩra nĩ hatũrahetia nĩ atĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka, na we wĩna thĩna ũcio wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmenyerera kana ũgĩtuga na njĩra ĩrĩkũ. No mbere ndaya nke twambe tũgeithie ndagĩtarĩ na nĩgetha tũmenye kũrĩa umire kũhana atĩa. Njau nĩ kwega mũno. Ndũnakua cindano? Cindano? Ndũgatũthece. Gĩteire wathimũre. Ũngĩathimũra noguo ngũgũtheca. Niĩ njĩtigĩrĩte cindano. Mũno mũno. Nĩ wandĩraga watwarwo thibitarĩ? Nginya thaa ici. Nginya thaa ici? Kwanyu kũhana atĩa? Gwitũ no kwega. Kũrĩa Prime Care, kũrĩa Nairobi Hospital. Tũrĩ okuo wega. Na no twagĩrĩire kũrigita andũ na kũmateithia nĩgetha maikare wega. Na makĩhote gwĩkũria bũrũri. Nĩguo. Nĩ tũkenagio nĩ wĩra ũrĩa mũrutaga. Na Ngai arathimage wĩra wa moko manyu. Mũkahonia andũ nake agagĩmũteithĩrĩria mũkagĩa na hinya. Hihi no nyende kũmenya thĩinĩ wa ũrigitani rĩ, nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩkoragwo rĩrĩ iritũ mũno harĩ ndagĩtarĩ? Ihinda rĩrĩ iritũ mũno rĩ nĩ kũmenya mũndũ thĩna wake nĩ ũrĩkũ, tondũ igua wathiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ ũthiaga ndagĩtarĩ we expected nĩ egũkwĩra nĩkĩĩ thĩna waku na nĩgetha agĩgũthondeke. Kũmenya rĩu kĩu nĩkĩo gĩkoragwo kĩ ũndũ ũrĩa mũritũ. Nĩ ũndũ ũrĩa mũritũ. Tondũ rĩu ũgĩkũmenya thĩna wa mũndũ mũthondeke ndũrĩ thĩna, tondũ ndawa ciĩkuo nake mũnyui wa ndawa etĩkĩra ũkĩnyua ndawa nĩ ũgũkĩhona. Na rĩrĩa ũrera mũndũ thĩna wa hihi mũrimũ ũtangĩhona, ndũkoragwo na ũritũ mũnene mũno ta ndagĩtarĩ rĩrĩa ũikarĩte na mũndũ hau wathi wa mũthima wakorwo wĩna mũrimũ ta ũcio, thaa icio ũraikara thĩ ũkĩmwĩra, ndũkoragwo wĩna ũritũ mũingĩ mũno? Reke ngwĩre Wangeci, nona andũ meciragia ndagĩtarĩ ti andũ, no reke ngwĩre gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ ta ũcio. Tau ũguo ngũĩ thutha wa mĩaka ta ĩtano ũguo ũkorwo na kaũndũ rĩu karitũ rĩngĩ gatingĩthondekeka, nĩ ũkĩrĩ ona mĩrimũ ĩtakĩrĩ ndawa. Rĩu gũikara ũguo kwĩra Wangeci atĩ rĩu thĩna waku nĩ tũĩ nĩ ũrĩkũ no ndũrĩ na ndawa, ũkoragwo ũrĩ ũndũ mũritũ mũno. Ona arata aku no ũikare, nĩ ũtũmaga nginya ũikare ũtegũkoma thikũ 2-3. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ. Nĩ mwĩkaga counseling? Nĩ mwaragĩrio ta matagĩtarĩ kana mũthiaga ũguo o ta ithuĩ? Nĩ wona ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũtwaragĩria. Mũtino ũrĩa ũkoragwo ho nĩ atĩ ndagĩtarĩ aingĩ matigĩthiaga counseling, no kũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩkwo ũrĩa kwagĩrĩirwo mandagĩtarĩ ona magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo counseling, tondũ thĩna ũrĩa ũkoragwo ho, maũndũ marĩa mothe mũndũ onaga o mũthenya nĩ mamũ-affectaga. O ta ũrĩa nawe rĩu ona ũngĩkorwo wĩna mũrata waku nĩ tuge na gathĩna, ona ũikaraga ũgakuga na ũritũ. Rĩu ona mandagĩtarĩ makoragwo makwĩta aingĩ maũndũ na ũritũ, no aingĩ matigĩthiaga counseling. No ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo gũkorwo. Merage magathiaga. Nĩguo kwenda twĩre Wangeci. Ũgeithanie kamera na mbe mũmere rĩtwa rĩaku no nĩgetha twambĩrĩrie. Niĩ harĩ twarĩkwa njĩtagwo Dr. Elijah Njau na tũkoragwo kũrĩa Nairobi Hospital, clinic ĩtagwo Prime Care. Tũkoragwo twĩ ndagĩtarĩ ta atano ũguo, na wĩra witũ ũkoragwo wa gũthondeka andũ ngoro na kũmathondeka. Kuo maũndũ macio ma ngoro nĩmo tũthiraga namo, na angĩ nĩmo tũthomeire, na ngwĩciria ona athikĩrĩria nĩ kũrĩ ũmwe kana erĩ ona ingĩ rĩngĩ manoka na tukamona mwana mathondeka. Nĩ ngatho mũno twakũnyita ũgeni Njau, na hihi no nyende kũririkania mũndũ angĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe kĩgĩmainie na ngoro, na hihi wĩna gathĩna kana mũndũ ũyũ ena thĩna, no ũkorwo ũkĩhũra thimũ ũrie na nĩgetha ũcokerio kĩũria, tondũ itanya ritũ rĩrĩa tũkũrehe mũndũ o wothe nĩ we ũteithĩke. Hũra thimũ na nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio nĩ ndagĩtarĩ Njau. Twambĩrĩrie ndagĩtarĩ, heart failure kana mũrimũ wa ngoro nĩ kĩĩ? Mĩrimũ ya ngoro ta ũrĩa tugĩte maita marĩa maingĩ tũkoretwo tũkĩaria nĩ ikoragwo ĩ mĩthemba mĩingĩ, na rĩu ũrĩa ũcio wĩtagwo heart failure. Heart failure nĩ kuga atĩrĩrĩ, ngoro ndĩraruta wĩra ũrĩa yagĩrĩire kana ndĩ na hinya ũrĩa yagĩrĩire. Ngoro nĩ harĩ hinya ũrĩa ĩkoragwo naguo, na nĩ harĩ ũrĩa tũthimaga, he machine tũthimaga nacio ĩtagwo ultrasound ya ngoro. Ũrĩa ũthiĩ ũgekwo, andũ aingĩ moĩ ultrasound ya ciana igua me pregnant, no nĩ tũrĩ ĩyo ultrasound na tũmĩtaga echocardiogram. Ĩyo nĩyo ĩtũteithagia ĩgatũteithia gũthima hinya wa ngoro, na igua tũgũthima hinya ũcio wa ngoro nĩ tugaga hinya wa ngoro wagĩrĩirwo nĩ kuma tũthimaga na percentage.
tondũ ũthi oneka kĩgeranio kerwo wangeci wĩna 90%. Rĩu ona ngoro tũmithimaga ũguo tũkauga hinya wa ngoro nĩ ũrĩa mwagĩrĩire nĩ kuma 60% nginya 75%. Kuo nĩ kuga gacunjĩ ka 60 kuma 100 na nginya gacunjĩ ka 75 kũrĩ 100. Rĩu hingwa ngoro ĩthĩ ũguo nĩ tuge ĩkĩnduta 40 40%. Ĩyo tugaga ngoro ĩyo ndĩ na hinya. Ndagĩtarĩ ngoro ĩrĩa nĩ kũhũra ĩrahũra? Ĩrĩa ngoro nĩ kũhũra ĩrahũra na ngoro ĩyo kũringana na ũguo ũrona nĩ ahĩtũka ũguo ĩyo ĩrahũra rĩ nĩ wona he handũ haraikara ũguo hakaina oro ũguo. Rĩu hau haraina oro ũguo nĩ wona hau hena nja ĩyo hau haraina ũguo na nja hau hatirahũra wega no ĩrĩa mwena ũcio wa guoko kũrĩa kũngĩ ĩyo nĩwe ĩrahũra wega. Ĩyo ĩraina nĩkĩ? Ĩraina tondũ ndĩ na hinya. Ũrĩa hekaga rĩ ngoro hingwa yaga hinya kaingĩ nĩ kwarama yaramaga. Nĩ kwarama yaramaga? Ĩkaneneha. Na yaneneha rĩu yeka ũguo rĩ ta ũguo ũrona rĩ ĩyo nĩ ngoro ĩtarĩ na hi kuo ndĩhotaga kũhihinya tondũ ngoro yagĩrĩirwo nĩ kũhihinya thakame ũguo. Nĩwanyita? Rĩu kuoguo yarama ĩgakorwo ndĩ na hinya wa kũhihinya na rĩu ũguo nĩguo tugaga heart failure. Rĩu hingwa ĩgwĩka ũguo nĩguo tugire gacunjĩ karĩa ka 60 kũrĩ 100 ngoro ndĩhotaga gũkinyia ũndũ ũcio. Kuo thakame ĩrĩa ĩrahũra na nja ndĩhotaga gũkinyia ũguo na ikĩo ũkuona ĩkoragwo ĩtarĩ na hinya na ĩyo nĩguo twĩtaga heart failure. Ngoro nĩgetha ĩnenehe rĩ nĩkĩ gĩtũmaga ĩnenehe? Kũrĩ itũmi nyingĩ citũmaga ngoro ĩnenehe na kaingĩ ũndũ ũcio tũwonaga makĩria o ũrĩa mũndũ athiĩ akũrĩte. Kuo gũkũra rĩmwe nĩ kwega tondũ tukiugaga mũndũ nĩ agĩkoragwo akĩrĩ mũhe gĩtĩo thĩinĩ wa society no rĩu o ũrĩa mũndũ athiĩ akũrĩte maũndũ macio nĩ mahanĩkaga na kĩndũ kĩa mbere kaingĩ kĩrĩa gĩtũmaga ũndũ ũcio ũhanĩke no ũrĩa tũkoretwo tũkĩarĩrĩria na nĩ ũndũ wĩtagwo blood pressure, hypertension. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa common mũno gĩtũmaga. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa cukari, mũrimũ wa cukari, diabetes. Na ngwĩciria wiki 3 nĩ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio haha. Ucio naguo nĩ thĩno nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ mũnene ũtũmaga ngoro ĩnenehe. Na ikio tugaga hingo ciothe mũndũ wothe wĩna mũrimũ wa cukari nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthondekwo wega nĩgetha cukari ũcio ũikare wĩ mwega. Ũgĩikara wĩ mwega nĩ hinya mũno ũgĩtuĩka nĩ kũ-affect ngoro. Kĩndũ kĩu kĩngĩ nakĩo tuonaga nĩ harĩ mĩrimũ ĩtagwo ya valves. Valves nĩ iria cikoragwo ci thĩinĩ wa ngoro na icio ũrĩa cikaga nĩcio cihingũraga thakame yacoka ngoro nĩcio cihingũraga thakame ĩkahĩtũka ciahĩtũka cikahinga ũguo cikaga cikĩhingũraga. Rĩu hingwa cigwĩka ũguo angĩkorwo icio valve itiahota gwĩka ũguo nĩ ũkoraga atĩ ngoro nĩ ĩhotagwo nĩ mũingĩrĩre na muumĩre wa thakame. Rĩu hingwa yeka ũguo rĩ ngoro no kwarama yaramaga ũrĩa twaririo ho wa kwarama. Rĩu ĩkwarama ũguo rĩ nĩ ĩkoragwo hinya hinya ũcio. Na rĩu tũmaũndũ tũu kaingĩ tũtuonaga thĩinĩ wa ciana iria cirwara mũrimũ wĩtagwo rheumatic heart disease. Na ũcio nĩguo ũiguaga mũrimũ ũrĩa wa valve. Na ngwĩciria wanaigua andũ magĩka harambĩ makauga atĩ he mwana kana he mũndũ ũrathiĩ gwĩkĩrwo harambĩ nĩgetha athiĩ agathondekwo valve o kũrĩa angĩthondekerwo. Na rĩu ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ngoro ĩke atĩ. Na nĩ ũkoraga mũndũ gũkĩrwo atĩ ena irima ngoro mwana. Ciana nĩ kũrĩ mũciarĩre ũcio wa ciana gũciarwo atĩ mũndũ ena irima na tũrima tũu ti common ũguo no nĩ tũkoragwo kuo na tũkoragwo nĩ twa mĩthemba mĩingĩ tũrima twa mĩthemba mĩingĩ kuma hakuhĩ 10 na kĩndũ. No tũu natuo hingwa twĩho ona tuo nĩ tũtũmaga ngoro ĩtuĩke nĩ gwĩka atĩa nĩ kwaga hinya. Nĩ maũndũ marĩkũ macũngagĩrĩria mũrimũ wa ngoro? Nĩ mĩrĩre ĩrĩkũ kana nĩ ũkũtĩte kũnyua njohi? Rĩu hau nĩho ngwendaga gũkĩ ũtananjũria ũhoro ũcio. Kĩndũ nakĩo gĩtagwo njohi na iyo kaingĩ hingo ciothe andũ arĩa anini tuonaga andũ a kuma mĩaka kĩbaũ gũthiĩ nginya mĩaka 45 nĩ ũkoraga ona kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩtũmaga matuĩke nĩ mekũgĩa ngoro kwaga hinya kana yo heart failure nĩ ũnyui wa njohi. Ũnyui wa njohi ũrĩa twaugire ũkoragwo ũrĩ poison kwĩ maũndũ maingĩ na ngoro nĩ kĩndũ kĩmwe. Na ũkoraga atĩ andũ acio ngoro kũringana na ũrĩa manyuaga njohi ũkoraga ngoro ĩyo nĩ ĩthiaga ĩkaga hinya na ĩkaneneha. Na iyo nĩ ngenaga mũno igua gũtũngana na mũndũ ta ũcio tondũ mwĩraga ndawa yaku rĩ nĩwe wĩnayo. Nĩ gũtiga njohi. No gũtiga njohi. Of course nĩ tũkĩrĩ ũrĩa tũgĩthondekaga na tũkamahe ndawa cia gũteithia ngoro ĩgĩe na hinya.
no rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩa bata nĩ kũmera mũndũ ũcio gũtiga matiga njohi na makauga nĩ mahonire na ũndũ ũrĩa ũngĩ unfortunately nĩ atĩ higwa mũndũ ũcio agacokera njohi ona ũmwĩrĩte atigane nayo higwa agacokera ũndũ ũcio nĩ ũcokaga ũgacoka njohi ĩkaga atĩa njohi kĩrĩa ĩkĩte rĩ wangeci-rĩ njohi mũthondekere wayo rĩ kana kĩrĩa gĩkoragwo gĩ thĩinĩ wakĩo rĩ kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩ thĩna tondũ rĩu mwĩrĩ wathi wa process rĩ thĩinĩ wayo he ũrĩa ĩthondekaga harĩ by product ciao iria cikoragwo ciho na icio nĩcio cithiaga cikahutia rĩu muscle tondũ ngoro tuogire nĩ muscle ĩkaga atĩa ĩkoragwo ĩkĩhũra rĩu hingũra muscle yatuĩka affected thĩinĩ wayo rĩ he nyamũ twĩtaga mitochondria ũiguaga thoma biology nĩ waririkana rĩu icio nĩcio cithiaga cigatuĩka affected cigakorwo itiahota kũruta hinya ũrĩa wagĩrĩire na hingo ciothe maso yothe ĩkĩhũra yendaga icio ciĩtagwo mitochondria rĩu hingo mitochondria icio citekũruta wĩra wega rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩhanĩkaga no ngoro ĩagaga kũgĩa hinya rĩu ĩkagĩa na heart failure oguo tũrakiuga nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ũndũ ũcio ũngĩ naguo tuugaga nĩ harĩ percentage nyinyi tuonaga mũno ya andũ ya atumia na kaingĩ tuonaga thĩinĩ wa atumia arĩa makoragwo rĩngĩ magĩtuĩka kũrathimwo na ciana nĩ kũrĩ andũ anini ũndũ ũrĩa wĩkaga nĩ atĩ tũtirĩ twamenya gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga atĩ rĩu angeci no agĩe kana na age kũgĩa na thĩna ũcio wa ngoro kũneneha na yage hinya mũndũ ũngĩ no agĩe mwana na atuĩke we nĩ ekũgĩa no kaingĩ tugaga ũndũ ũcio ũkaga na ũhoro wa mũciarĩre na ũrĩa mũndũ ombĩtwo no kaingĩ no ti common ũguo rĩu nĩ tuonaga atumia acio thutha wa hingwa mena nda kana thutha wa gũteithĩka wa gũteithĩka makagĩa ciana ũndũ ũcio ũkahanĩka na makagĩa kĩndũ gĩtagwo ngoro heart failure no ũndũ ũrĩa tugaga nĩ atĩ most of the time ũndũ ũcio nĩ ũthondekekaga wega bata nĩ ahote kuonekana na oke kũrĩithime na ihenya tondũ ũrĩa tugaga two-thirds ya andũ acio kana 70% ya atumia acio ona moka within 1 year tũkoragwo tũmathondekete na ũndũ ũcio wao ũgatuĩka wega na ngoro yao ĩgacoka ĩkagĩa hinya kũringana na ũrĩa ĩkĩte yagĩrĩire gũthondeka mũrwaru wa mũrimũ wa ngoro ũtĩkaga kahinda kaigana atĩa wangeci ũhoro wa mũrimũ ũcio wa ngoro toguo heart failure rĩ nĩ kũringanaga na kũringana nĩ gĩtũmi nĩ kũrĩ andũ tugaga nĩ kũrĩ andũ tugaga 30% nĩ mekũimprove within 1 year acio angĩ it may take longer yona mĩaka 5 arabu nĩ kũringanaga gĩtũmi ta rĩu andũ acio njohi ngwĩrire atĩrĩrĩ ona ũkatiga njohi na etĩkĩre gũtiga njohi na anyue ndawa ũndũ ũcio ũndũ ũrĩa important nĩ atĩ nĩ ekũhona nĩ ekũhona no rĩu ũndũ ũrĩa important kuga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũka thibitarĩ tene nĩguo ngwenda kũria atĩrĩrĩ ta ũrĩa mũndũ athimagwo cancer kũrĩa twĩragwo no nginya mũthimwo cancer nĩgetha ũmenye ikamenyeka stage nĩ kũrĩ stage ya mũrimũ ũcio wa ngoro na hihi nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa athiaga gũthimĩrwo nĩ harĩ ũrĩa mũndũ athiaga gũthimĩrwo no kĩndũ ũndũ ũrĩa wa bata nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ nĩguo amenye wĩna thĩna ũcio rĩ mũndũ aiguaga atĩa tondũ kĩu nĩkĩo kĩngĩteithia andũ arĩa maratũthikĩrĩria nĩgetha ĩkorwo rĩngĩ nĩ ũkũigua ũguo rĩ ũhote gũtuĩka atĩ nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũgũthiĩ na ũthiĩ wone ndagĩtarĩ na wega nĩ kuona ndagĩtarĩ wa ngoro ũrĩa tugaga nĩ atĩ ũndũ wa mbere mũndũ ambagia kuona nĩ kũhũma ũrahotaga gũthiĩ ũkambata stair igĩrĩ ũkona gastair kau ona wageciria ona wĩ harĩa thĩ ndambia kwambata gaka no ndĩhũma ndigũkinya igũrũ ũgeka atĩa ũgeterera ka lift angĩkorwo nĩ wahotaga gũthiĩ ũgathiĩ kuma handũ ta haha ũgathiĩ ta kilomita 1 ũkona ona kilomita 1 ndũrahota gũthiĩ no nginya ũrĩkinya handũ wĩke atĩa ũhũme na ũrũgame rĩngĩ tondũ rĩu kũhũma nĩ rĩrĩa rĩkoragwo rĩthirĩte ngoro-inĩ nginya mahũri-inĩ nginya tissue icio ingĩ rĩu ũgatuĩka rĩu no nginya ũrũgame nĩgetha ũhote kũhihia na rĩu ũrĩa kwendagwo kũhũmũka acio nĩraigua makiuga reke hũmũke rĩu to ũguo rĩu ũguo nĩguo gũthiaga ĩyo nĩ ndariri ya mbere kũhũma ũndũ ũcio ũngĩ wa mbere naguo tugaga nĩ wĩkoraga atĩ nĩ ũraimba magũrũ ũgekora rĩngĩ mũndũ nĩ araimba magũrũ ona kũrĩ andũ ũkĩigua rĩu ngoro ĩtarĩ na hinya makĩria ũgekora nda nĩ ũrambia kũigua nĩ ĩrahũhita kana ũkaigua nginya nda yo nyene nĩ eka atĩa nĩ ĩhũhitĩte rĩu ũcio nĩguo ũndũ ũkoragwo ũrĩ wa kerĩ ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ nĩ wĩkoraga wĩna gakorora karĩ oho ũgakora hingo ciothe nĩ wakorora kwanja rĩu ona ũtukũ ũgekora wathiĩ gũkoma nĩ ũrakorora
wathi ona wako ona muthenya wekora hega korwa karaikara ho gagiuka hingo na hingo ona tono na ndoingi makorwo thina wa ukoragwo yo heart failure no gakora kindu kiria kihanikite mundu ucio nethiete akona ndagitari ingi rĩu atematarwo thina wake no gatuika mundu ucio ne athondekwo TB. Nĩ ngatho rĩngĩ mwĩroreri tũgakũnyita ũgeni rĩngĩ twĩna ndagĩtarĩ Elijah Njau wa Medcare Clinic na makoragwo makĩrora mũno maũndũ megiĩ ngoro, mathĩna ma ngoro, na nĩo makoragwo makĩrigitana mwena ũcio, na nĩkĩo tũmwĩtire mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha oke atũhe maũndũ marĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka na maũndũ marĩa tũtagĩrĩire gũkorwo tũgĩka tũtikanyitwo nĩ mũrimũ wa ngoro, kana angĩkorwo wĩ naguo wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrora atĩa. Na hihi tũngĩrora maũndũ marĩa manini akorwo agĩtwĩra nĩ atĩ wagĩrĩire kũmenyerera ngoro yaku, kana nĩgetha ũmenye wĩna thĩna ũcio wa ngoro wa mbere uma kũhũma, no reke tũthiĩ na mbere na gũthoma. Tũthiĩ na mbere ndagĩtarĩ. Wa mbere uma kũhũma. Wa mbere tugire wa geci nĩ kũhũma. Na wa kerĩ naguo tuga nĩ kũimba mũndũ aibaga magũrũ. Na rĩngĩ ũgekora nginya nda nĩ ũraigua imbĩte kana ũkaigua ũhũhite. Na ndĩ mauga ona arĩa akaigua nĩ yahũnanga na ihenya. To kĩrĩa gĩkaga hingo ngoro ĩtekũruta wĩra wega rĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩteithagia ngoro thakame no nginya ĩthiĩ na mbere gũthiũrũrũka thĩinĩ wa ngoro. Rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩteithagia mũno rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo ini. Rĩu ini nĩ rĩo rĩthiaga rĩkaiyũra thakame rĩkahana tarĩ damu. Nona ũrĩa damu ithondekagwo ikanyita maĩ handũ maikũrũke na kĩanda, no ĩngĩcokerekerio nĩkĩ gũkũ nĩ gũthi mathiaga. Nĩ gũthi mathiaga. Rĩu kĩndũ gĩtagwo ini nĩ rĩo rĩteithagia ũndũ ũcio ngoro ĩikare ũguo. Na hingo arĩeka ũguo nĩ rĩnenehaga na andũ aingĩ no megũkorwo magakwĩra atĩrĩ marigwa maimbĩte kana marigwa mahũhitĩte kana mũndũ arĩa kanyamũ kanini akaigua nĩ ahũna na rĩngĩ karuo kangĩ gakorwo ke haha ona haha ona rĩngĩ mauga nĩ kahaco ũigua andũ makiuga ndatu nĩ kahaco. Rĩu hau nĩho hakorwo ũndũ ũcio nĩguo ũhanĩkaga. Naguo ũndũ wa gatatũ tauga nĩ gũkorora, ũgakora nĩ ũrakorora mũno na ndakwĩra ona andũ manathondekwo TB mena thĩna ũcio wa ngoro mecirĩtie nĩ TB. Mecirĩtie nĩ TB. Rĩu ũrĩa tugaga ũngĩkaigua rĩu tũmaũndũ tatũ rĩu one ndagĩtarĩ. Tondũ ũrĩa tugaga nĩ atĩ mũrimũ wa ngoro hingwa rĩu tũcio heart failure ũngĩmenyeka tene mũthondekere nĩ raithi. Ũngĩmenyeka ũikarĩte hakoragwo na gathĩna tondũ nĩ hakoragwo nginya handũ hakinyaga twĩtaga end stage. Na rĩu end stage ya kĩndũ gĩothe end stage nĩ kuga rĩngĩ ona ũndũ ũcio no ũtuĩke gũthondeka nĩ stage ya mũico. Na rĩu ona ndagĩtarĩ no eke ũrĩa wothe egwĩka ũhoro wa ndawa nginya wage kũruta wĩra. Na rĩu igua tukuona end stage tugaga igua mũndũ akinyĩte hau ngoro hingo ĩkoragwo even less than 10%. He machine citumagĩrwo cia gũteithia ngoro ĩhũre. Na machine cio unfortunately tikĩrĩ gũkũ Kenya. Okay, tũciĩtaga kĩrĩa assist devices. Na rĩu tondũ ũndũ wĩ gũkinya hau icio ona tũhũthagĩra o kahinda kanini mũndũ eteirwo kũheo ngoro njerũ kana kĩrĩa twĩtaga kĩrĩa heart transplant. Ngoro nacio andũ moya atĩ kĩrĩa ini na ini heart transplant yokuheo yao. Heart transplant yokuheo ya rĩrĩ ĩheagwo ya mũndũ rĩngĩ ũgĩte accident ũkoneka rĩngĩ ndangĩka atĩa ndangĩ survive. Rĩu icio nĩcio cithiaga cigekwo. Nĩ kũrĩ kwahanĩka ũguo gũkũ Kenya? Gũkũ Kenya gũtirĩ kwahanĩka no ngũciria ũcio nĩguo wĩra ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora mĩaka ĩno rĩu ĩgũka. No mabũrũri mangĩ ũcio nĩ wĩkagwo na rĩu ũguo nĩguo twagĩrĩirwo kũgeria twake. Yoyagwo ngoro ya mũndũ ũrĩa rĩngĩ ũtarĩ ũrwarĩte mũrimũ nĩ aroneka ndangĩhona. Aca wĩkĩte atĩrĩrĩ andũ arĩa magĩaga accident, kũrĩ andũ magĩaga accident magekora rĩngĩ ona marorwo rĩ rĩngĩ nĩatuĩka the brain is dead no ngoro nĩ ireka atĩa nĩ irahũra. Rĩu andũ acio nĩo ngoro ciao cioyagwo. No ũndũ ũrĩa wĩkĩte nĩ atĩ no nginya gũkorwo na registration ya ũndũ ũcio gũkorwo ũgĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ we don't have such a registration. Na nĩ ũndũ ũtangĩkĩka tondũ there is no platform for that. Na ũguo nĩguo Ministry of Health yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka nĩgetha ĩthondeke ũndũ ũcio ũthondekwo. Nĩ mũrĩ na marĩgĩtarĩ acio makinyĩtie gĩkĩro kĩu gĩa kuoya ngoro ya mũndũ kwĩna gĩthomo kĩu gũkũ bũrũri? Nĩ kũrĩ andũ mekĩte kwĩ ndagĩtarĩ mathomeire ũndũ ũcio mangĩka. No rĩu ũrĩa gwĩkĩte nĩ atĩ matirĩ na infrastructure ya gwĩka ũndũ ũcio. No nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ arĩa mathomeire ũndũ wa gwĩka ũguo. Reke tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma mohoro megiĩ ngoro no nyende kũmenya atĩ nĩkĩ gĩtũmaga thogora wa kũrigita mũrimũ ũcio wa ngoro ũkoragwo wĩ goro ũguo? Kĩndũ kĩrĩa gĩkĩte nĩ atĩ o ta ũguo ũraigua ngeci tũkiuga rĩ maũndũ maingĩ ti available gũkũ. No rĩu maũndũ macio ta ũhoro wa ngoro ũguo mwene ndawa iria tũhũthagĩra nyingĩ ciĩkuo no igakorwo rĩngĩ cigoro hanini kũrĩ mũndũ common. No ona mũndũ common
kwĩ ndawa nĩtũgeragia ithuĩ ndagĩtarĩ gũgũthurĩra ndawa iria mũndũ wothe angĩka atĩa angĩhota. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkua nĩ ũndũ wa kĩrĩa, nĩ ũndũ wa mũrimũ wa ngoro, nĩ ũndũ wa kwaga ndawa, tondũ nĩ kũrĩ ndawa basic iria cingĩhota, of course itingĩhota gũkĩruta wĩra ta iria cina goro hanini. Na rĩu ona ũndũ ũrĩa ũgĩtugĩte thirikari nĩ yũkĩte wega na ĩgateithia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo NHIF, tondũ NHIF nĩ ĩrateithia nginya andũ gũkorwo makĩona ndawa icio. Kuona NHIF nĩ ĩteithagia mũndũ ũtakĩrĩ nayo nĩ wega neke atĩa akĩendwo nĩgetha ana agĩtuĩke wa gũteithĩka nayo. Nĩgetha gũkorwo ũkĩrigĩrĩria mũrimũ ũcio wa ngoro tiga kũnyua njohi rĩ, nĩ mĩrĩre ĩrĩkũ mĩega kana nĩkĩ wagire nĩ gwĩka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ndũranyitwo nĩ mũrimũ ũcio wa ngoro? Rĩu ũrĩa tugire rĩ, ũndũ ũcio wathigara ũguo wagweta ũcio mũndũ ũhoro wa njohi mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtiga. Kĩndũ gĩa kerĩ tugaga nĩyo gĩtagwo thigara, tondũ thigara nayo nĩyo thiaga ĩgathũkia tũmĩkiha tũrĩa tũheaga ngoro thakame ĩyo nyene, na tweka ũguo tũmĩkiha tũu twahinga nĩ ũkoraga nginya ngoro ĩyo yenye maso nĩ cikuire, tondũ itiraheo thakame ĩrĩa yagĩrĩire, cikagĩa heart failure. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũhoro wa mĩrĩre naguo tugaga mũndũ arĩe balanced diet. Reke twambe tuoe thimũ ndagĩtarĩ nĩgetha tũthiĩ ũhoro wa mĩrĩre. Hello. Yo. Gũtirĩ na ũru mwana witũ, kũhana atĩa Thĩka? Nĩguo ngura. Nĩageithĩka mũno. Nĩguo nĩguo kana he ũndũ makoragwo magĩka gũthũrima mũndũ arwarĩte nĩguo nĩ ũndũ wa gũkĩgitĩra na ningĩ ũkĩoneka ũgĩkĩrwara nĩ ũkũhota kwambia kũrigitwo rwa tene nĩguo yagĩrĩka nĩ mekaga ũndũ ta ũcio. Nĩ egũtwĩra. Thengiũ mũno mũtinde wega. Thengiũ mũno na etindia wega. Tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Nĩ kwega mũno, kũhana atĩa Rũngai? Ndagĩtarĩ haha. Ndageithĩka mũno. Nĩ egũtwĩra. Nĩ ngũmageithia nĩ ndũng'ũ wa mbũrũ. Nĩ ngũmageithia. Hello. Hi, Eunice. Ũhoro waku? Nĩ kwega biũ. Rodia nĩ gwĩ sawa? Rodia nĩ gwĩ sawa kabisa. Yo ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Nyambe ngũcokerie ngatho nĩ gũkaga. Ines. Ndikaraga thĩ wa thomithio ta mũndũ wĩ kĩrathi cukuru. Nĩguo. Nyuma na kĩũria ngwendaga kũũria ĩ. Ũria. Ũhoro ũyũ ũrauga wa gũthima kana mũndũ ngoro nĩ ĩratĩri nĩ ĩrahũra gabica kau tuona ũrĩa karahũra kahora gatiragomania thakame rĩ. Kana no tondũ niĩ nĩ ndĩrakũhũrwo gĩbica ĩrĩa ĩhana gĩturungi ndiũĩ kana nĩwamĩmenya. Ĩhana atĩa? Ĩrĩa ĩhana turungi ĩyo nĩyo ĩtagwo echo. Ĩyo noyo ĩngĩhota kũmenya kana mũndũ ena mũrimũ wa ngoro kana he gĩthimi kĩngĩ mũthimaga nakĩo. Nĩ egũtwĩra ndagĩtarĩ. Thengiũ mũno. Thengiũ Yuni. Tuwe ĩngĩ ya mũico. Hello. Nĩ kwega mũno mwana witũ, kũhana atĩa? Nĩ ndageithĩka. Nĩkĩ mũndũ angĩaga kũhũthĩra kana nĩ mũthemba ũrĩkũ tũngĩhũthĩra nĩgetha mathĩna mau matigatũnyite? Kana nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ mũndũ angĩtigana nayo? Nĩguo nĩ tũtarĩria ũhoro wa njohi thigara. Nĩkĩ kĩngĩ tũngĩtigana nakĩo? Nĩguo tũthiĩte hau nĩ egũtwĩra. Na tũtarĩria tũmenye nĩgetha tũtikanyitwo nĩ mathĩna mau, tondũ thĩna wa ngoro naguo nĩ tuonaga rĩngĩ nĩ ũrehe thĩna. Nĩguo. Ona mathĩna mangĩ matarĩ mega. Nĩguo. Mũndũ akanyitwo nĩ kĩũndũ rĩngĩ kũrĩa mbeca nyingĩ. Nĩguo. Kana no makoragwo mena ũndũ wa gũthiaga gũceka mũndũ. Nĩguo. Nĩgetha amenyeke mbere ũndũ ũcio ũtanamũkinyĩrĩra. Nĩguo. Thengiũ. Thengiũ. Reke tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ciũria na no twambe tũcokerie Eunice.
tugucokeria Eunice Eunice ekũrĩtie kana kũrĩ gĩthimi kĩngĩ kĩngĩtuĩka gĩa gũthimwo tiga ĩyo ekĩrĩa ihana ya turungi ya turungi nĩ ĩrĩkũ nowe mũranyita na Eunice Eunice nĩ ndona nĩ athimĩtwo ĩno yo ĩtagwo echocardiogram na nĩyo mbica ĩyo wonire harĩa ĩno nĩ mbica yumĩte kũrĩ nyamũ ĩyo gĩthimi kĩu okay nĩ kũrĩ ithimi nyingĩ cia gũthima ũguo no rĩu ĩyo kaingĩ nĩyo tũhũthagĩra ya gũthima hinya ũrĩa tugire na ĩtagwo echocardiogram ĩyo nĩ kũrĩ ĩngĩ nayo ĩtagwo ECG na kũrĩ mbica nyingĩ cia mĩthemba mĩingĩ no icio nĩcio cikoragwo cirĩ basic ĩyo ĩtagwo ECG nĩyo ĩtagwo echocardiogram ĩyo ugire ihana ya gĩturungi kwa icio nĩcio kaingĩ ona ũngĩthiĩ ndagĩtarĩ wa ngoro icio nĩcio twambagia nacio nĩgetha cigatwĩra ngoro ihana atĩa na ngoro ĩtarĩ na hinya tumionaga na macini ĩyo na ĩyo tugaga kuma mũndũ ũkinya kuma mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ wagĩrĩirwo nĩ gũthimwo rita rĩmwe o mwaka na nĩguo nĩho tũgũka kĩũria atĩrĩrĩ no nginya mũndũ arware nĩyo ĩyo ya ngoro nĩyo ya ngoro rĩu ĩyo nĩ ngoro njega ũgathiĩ oro ũguo na ndona yathi yaramĩte na he part ũrona ndĩreka atĩa ndĩraina wega rĩu ĩtaina wega nĩ kuga ngoro nĩ ĩno nĩ thakame rĩu nona hingo ĩtarĩ na hinya thakame nayo ĩthiaga kahora tondũ ndĩ na hinya wa kũmĩikia na ndona rĩu ĩyo ĩrathiĩ yaramĩte ũguo kaneneha nginya rĩmwe ĩikaraga macini ĩyo Eunice arauga rĩ wamĩrora ĩikaraga ũguo ndĩreka no kũinĩra inya kĩongo ũguo kwenda ndĩ na hinya rĩu rĩ tuoria atĩrĩrĩ kũrĩ no nginya ũigue ndariri nĩgetha ũgathimwo tugaga ndũkanetererie ndariri na nĩguo ndauga mũndũ ũkinya kuma mĩaka 40 na 50 gũthiĩ na igũrũ thimwo rita rĩmwe o mwaka 40 aya mena thate kĩndũ matigathiĩ acio kaingĩ igua tugaga ũguo rĩ tugaga ũguo tondũ mũndũ wa mĩaka 30 nĩ hinya mũno agĩkorwo ũndũ ũcio ũkĩmwambia no kuma hau mĩaka kuma 50 gũthiĩ na igũrũ maũndũ macio nĩguo ũrĩa njugire o ũrĩa mũndũ wathiĩ athimĩtwo na mĩaka ũndũ ũcio nĩguo ũthiaga wambĩtie kuo tugaga atĩrĩrĩ harĩa rĩu mũrimũ ũngĩtuĩka nĩ ũkuonekera makĩria nĩho tugaga mũndũ athimĩrwo thibitarĩ ũgũthiĩ o yothe gũthimĩrwo thibitarĩ thibitarĩ nĩ ũthiĩ yothe gũthimĩrwo no mũndũ athiaga rĩu kũrĩa kwĩ ndagĩtarĩ ya ngoro tarĩu ta gũkũ bũrũri-inĩ mũndũ agĩrĩire gũthikwo gũkũ no Kenyatta no ũthiĩ Kenyatta nĩ makoragwo na macini icio Nairobi Hospital nĩ gũthiĩ nĩ gũkĩrĩ ndagĩtarĩ aingĩ nginya rĩu kũu gwitũ Prime Care kũu nĩ ũgũka thibitarĩ ta Aga Khan nĩ marĩ kinya ĩyo ya ngoro na kũndũ ta Karen rĩu rĩ mũndũ ũrĩa mũrwaru rĩu mũrimũ wa ngoro agĩrĩire gũkorwo agĩikara na njĩra ĩrĩkũ mũndũ ũrĩa mũrwaru mũndũ hingo ciothe angĩũka tuone thĩna ũcio wĩho nĩ harĩ matara marĩa tũheaga mũndũ na matara marĩa tũheaga mũndũ nĩ ũrĩa tugire ũhoro wa mĩrĩre mĩega na mĩrĩre mĩega tugaga ũndũ wa mbere nĩ kũnyihia kĩndũ gĩtagwo red meat ĩyo ĩtagwo nyama na ĩyo tũgwetaga kaingĩ tondũ ĩyo nĩ ĩkoragwo na cholesterol ĩrĩa njũru cholesterol ĩrĩa ĩthiaga ĩkahinga mĩkiha yahinga mĩkiha nĩguo mũndũ agĩaga kĩndũ ũcio ngwĩciria nĩtũkarĩrĩria hingo ĩngĩ kĩndũ gĩtagwo heart attack ũcio tũtitwarĩrĩria rĩu yahinga nĩwe agĩaga heart attack na ngoro ĩgĩte na heart attack ĩkaga ũguo tũrona ĩrĩa ĩgakorwo he kũndũ gũtarahũra ũrĩa kwagĩrĩire na ĩkũhũra ũguo ndĩ na hinya rĩu ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ngĩtugaga mũrĩre ũrĩa ngĩ naguo tugaga nĩ atĩ mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩa vegetables na matunda o mũthenya ona rĩu ũgĩthima ũrĩa tũthomaga na ũrĩa kwagĩrĩire wagĩrĩirwo kũrĩa serving icio 5 cia vegetables na matunda ũtanatuka cia nyeni na matunda 5 serving a day ti thani 5 serving nĩ kuga rĩrĩ nĩ ta ũrĩa igataha wanyita tũtaha 5 kamwe ka imwe cia matunda na iria ingĩ cia nyeni matunda na nyeni nacio tugaga atĩrĩrĩ thani igwa wekĩra thani itaha 5 cia matunda itaha 5 cia matunda ũkarĩa maita 5 5 servings mũthenya ũgathiĩ rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ no ũrĩe gatunda breakfast no ũrĩe gatunda ga snack ga thaa 4 o itunda rĩa mũthemba tofauti thaa 10 na hwaĩ-inĩ ũguo naguo rĩu ũhoro wĩtagwo vegetables icio nacio tugaga thani yaku yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo almost half nuthu yayo yagĩkorwo vegetables nyeni icio ndĩrauga ũhoro wa nyeni tukauga ũhoro wa thũkũma cabbage terere carrot managu
icio ciothe ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ nuthu ya thani nuthu ya thani gakuota kau kangĩ gakuota ndio no waga thani nuthu nĩ nyeni yatigara nuthu gakuota kau kangĩ nĩko tugaga ũgekĩraga protein na hau nĩho tũgwagĩra tondũ mũndũ thia rĩngĩ ũkoya nyama ũkaiyũria gĩthani na ngima kana mucere nona ati handũ hake tũnyeni ũkauga na andũ aingĩ mauga tũnyeni nĩngũturwo nĩ nda nĩ kwaga kĩ nyeni ti njagi nyeni na nyama nĩkĩ kĩoneki wangeci nĩ nyeni nyeni na nyama nĩkĩ kĩoneki nĩ nyeni rĩu icio nĩcio tugaga andũ rĩu twagaya thani ĩno nĩyo thani nuthu yagĩrĩire gũkorwo nyeni kanuthu kau kangĩ gakuota ũgae maita merĩ wĩkĩre gakima na tũnyama kana mucere na tũnyama na gakũkũ kana gathamaki kana mboco kana ndengũ icio ciothe nĩ form ya protein nĩguo ũguo rĩu nĩguo mũrĩre ũrĩa ũcio nĩguo mũrĩre ũrĩa mwega na mũrĩre rĩu ũhana ũguo nĩguo tugaga ũgũkũiga wĩ mwega nĩ ũkũhota gũkontrol nginya weight yaku tondũ ona ũtegũthiĩ gym tondũ ũndũ ũcio ũgĩkũrĩa ũguo mwĩrĩ ndũrĩ na kĩndũ kĩingĩ gĩa kũiga tondũ indo ciĩtagwo rĩu icio starch icio twĩkagĩra ngima ũkaiyũria ũgekĩra ũkomba thani icio nĩcio cituĩkaga rĩu fat na icio cithiaga cikaigwo cigatuĩka kĩ maguta na maguta macio nĩmo makoragwo marĩ na mĩaki ya mwĩrĩ koguo heart attack tiyo heart failure ti ũndũ ũmwe nĩguo ndakwĩra mũthenya mwene tũkaria ũhoro wa heart attack heart attack no tũkĩhutĩrĩrio hanini tũkarĩrĩria wauga ĩkosagwo nĩ maguta moru ma nyama iria red meat nĩ maguta mathi maingĩ na makablock mĩkiha ya block mĩkiha ĩyo ĩgatuĩka ndĩragĩa thakame ya kũgĩa thakame maso icio cia ngoro nĩcio cikuaga nayo nĩyo twĩtaga heart attack rĩu hĩguo kũhanĩka nĩguo ũiguaga mũndũ nĩagĩa karuo akahana ta collapse Nĩkĩo igua andũ nĩ collapse mati-collapse nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ mũndũ athiaga ũkagwa tu ta mũramba wago ũguo tondũ ngoro nĩ yagĩa all of a sudden mũkiha nĩ wahinga na yaga kũhinga ũguo rĩu you get that heart attack na ĩgakũhe kĩ heart failure na maũndũ heart failure no ĩkorwo ĩkĩrehwo mũno nĩ maũndũ nĩ gũkorwo na stress na depression nĩ kũrĩ ga percentage kanini tũĩ kwanja atumia arĩa makinyĩte kuma mĩaka 25 gũthiĩ na igũrũ is a small percentage record like 0.2% na kaingĩ ĩyo tũtimiona bũrũri documented bũrũri ũyũ witũ no na kũu nja na mabũrũri ta ma Japan na Europe nĩ ũkaga mũrimũ ũcio twĩtaga takosubo. Takosubo is a Japanese name. It means a calabash. Ngoro ya nene hana calabash ikala ihuka. Ri kuri ucio no ri ti common muno ku andu ingi no igua makiuria murimu wakwa ngiteni wa heart attack ngiteni stress kaingĩ ndukaga ũguo ũkaga kaingĩ thĩinĩ atumia arĩa makite mĩaka 55 kuma gũthiĩ na igũrũ na ti common uguo thĩinĩ wa andũ arĩa tuonaga tutiage nĩ attribute ati heart failure yukaga ati nĩ ũndũ wake ũguo no andũ anini acio ruga percent kau ndakwĩra no nyende kũmenya atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ tondũ bũrũri witũ no ũragĩkũra nĩkĩ gĩtũmĩte gũkorwo gũtarĩ na macini imwe na hihi thirikari ĩngĩka atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ agĩa na macini icio rĩu harĩa tũrorete wangecirĩ na no njuge ũguo na ndiũĩ kana nĩ ngakorwo kuo mĩaka twendi kuona rĩ kũrĩa tũrorete kuma mĩaka 10 twendi gũka mĩrimũ ĩrĩa twĩyonaga mũno kaingĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya ngoro na o ũguo wauga nĩ ũndũ wa ũguo tũthiĩte tũkũrĩte nĩ ũndũ wa ũguo maũndũ mathiĩte macenjetie nĩ ũndũ wa ũguo mĩrĩre itũ ĩthiĩte ĩcenjetie na ũndũ ũrĩa thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ kwĩharĩria na yagĩrĩirwo nĩ kũharĩria na maũndũ marĩa magĩrĩire na ũndũ wa mbere nĩ gũtuĩria ndagĩtarĩ aingĩ makorwo nĩ mahote kũhandwo mĩrimũ ya ngoro kũrĩa guothe marĩ ũndũ wa kerĩ nĩ kũgeria atĩ rĩu ona thibitarĩ ciothe cia kaunti ciagĩrĩirwo gũkorwo nĩ ciahota gwĩka tũmaũndũ tũu tuothe to nginya mũndũ wothe ona ũrĩa wĩ Mandera kana mũndũ ũrĩa wĩ kũu Rongai kwa Eunice atuĩke no nginya oke Nairobi nĩgetha athimĩrwo ngoro kuo ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩka thirikari ĩhote gũ provide nginya aruti a wĩra na provide nginya macini icio nĩgetha andũ othe matuĩke nĩ mekũhota kũroreka thĩinĩ wa bũrũri wothe mũndũ ũrĩa wĩna thĩna ũcio wa ngoro agĩrĩirwo gũkorwo gĩtangĩrwo na njĩra ĩrĩkũ mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ one ndagĩtarĩ
na tondu ona mĩrimũ yothe andũ othe ona mena heart failure matikorwo mahanaine kuo mũndũ nĩ akoragwo mũndũ rĩngĩ unique na we kuo wega nĩ kuona ndagĩtarĩ ciathima no ũkũrora na one mũrimũ waku hana atĩa na ũkwenda gũtangĩkĩrwo atĩa na ũkwenda kũhandwo atĩa ta ũrĩa ngwĩrire tũkorwo na stages icio na tũkorwo na stages kuma stage A nginya D cia heart failure rĩu mũndũ wĩ stage A ndahana mũndũ ũrĩa wĩ stage K D na mũndũ ũrĩa wĩ D nĩwe tugire ũcio rĩngĩ nĩendaga macini ya njugire na rĩngĩ nĩekwenda transplant ĩrĩa tugire na ndahana mũndũ ũrĩa wĩ na K wĩ stage A kũrĩ na arwaru mũtũmaga nja wa bũrũri magekĩrwo transplant gũkũ nĩ taũ ithuĩ kiriniki itũ kũrĩa prime care nĩ kũrĩ arwaru makorwo na ũcio rĩu ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩho nĩ atĩ ona wathiĩ na kũrĩa nĩ gũkorwo na waiting list ona nene tondũ rĩu ona ũhoro wa gũtuĩka atĩ ngoro nĩ ĩroneka ya mũndũ kũheo ikoragwo i process na rĩu ũngĩigua rĩu ta bũrũri wene wĩna waiting list no ndũgũtũma mũndũ atuĩke nĩ aumĩte Kenya athiĩ ĩkĩrwo priority no bado no tũtũmaga na tũka advice tũgakwĩra thĩna ngoro yaku harĩa ĩkinyĩte kana mũrimũ waku wa heart failure harĩa ũkinyĩte ũndũ ũrĩa ũngĩendeka no ũhike transplant no guo nĩ twĩraga na tũgagĩtũma tũka advice na tũgĩtũmanaga tũcokerere nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tũcokerera maũndũ marĩa watwĩra tũtige nĩ njohi na thigara andũ marĩe nyeni na matunda na tauga nyeni matunda nĩ ũrĩe maita matano 5 servings. 5 servings. Toginya cikoci nene. No ũrĩe irigũ thaa 4, thaa 5 ũkarĩa icungwa, ũgathiĩ ũrĩte ũguo maita matano mũthenya. Ũgagĩcinia ngoraria wega, ũndũ ũrareweka. Na wacoka watwĩra ndagĩtarĩ atĩ thani ĩkacabwo nyeni nuthu, protein kanini, na ngima kanini kana mucere kanini. Sabati ti kũrĩa inyanya nĩ imwe. Nĩ imwe. Ti ũrĩa gothe beyage. Na tũthiĩte Christmas. Na tũthiĩte Christmas tamarikana. Andũ rĩu matikũrĩa. Andũ marĩe, no marĩe wisely. Tuga andũ marĩe wega. Twĩraga andũ be wise in everything. No kĩrĩa nyama ũcoke ũteng'ere ndagĩtarĩ. Atiteng'ere. Nĩ ũndũ wa tizi. Rĩu ũno ũrĩa tugaga nĩ atĩrĩrĩ. Na ikiona andũ aingĩ matekũlose weight wa ngeci tondũ ũkũrĩa akauga nĩ athiaga gym. Rĩu gũtirĩ kaũndũ gagace. Gũtirĩ kaũndũ gacenjia. Tondũ ũrekĩra ukaruta ũtakiwekĩra rĩu ũtũra wĩ handũ wĩ hau ũguo na of course no ũndũ ũrĩa ũngĩtugaga nĩ ũndũ ũteithagia nĩ exercise ũkorwo exercise kana ũkorwo mũndũ arĩ active ũcio naguo nĩ ũteithagia ũndũ ũrĩa ũngĩtugaga o ta twagwĩtie hingo ĩngĩ nĩ kũ maintain weight ĩrĩa yagĩrĩire ndũgakorwo na weight nyingĩ kiugo kĩa mũico no kĩraga andũ Merry Christmas niĩ ũndũ ũrĩa ingĩkiuga nĩ atĩ ithuĩ tũrĩ mandagĩtarĩ tũkenaga mũno kuona andũ maikarĩte wega na mena afya njega na ũrĩa tugaga nĩ atĩ ũrĩa tugaga andũ mũndũ wothe ũkunyĩte kuma mĩaka 50 thiũrũrwo rita rĩmwe mwaka nĩgetha ngoro yaku ĩkorwo ĩ njega wona ndagĩtarĩ thĩna waku woneka meria ndawa ciaku nginya ndagĩtarĩ waku agakwĩrorera kwagĩrĩire otherwise niĩ nguga andũ maikare wega na marĩe wega na maikare na thayũ na wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Niguo. Thank you muno ndagĩtarĩ. Okay, karibu. Ona wenda kũwicira Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you. Nĩ ngatho.